Ndũgamano ya maĩ gatagati ga thirikari ya kaunti ya Murang'a na kambuni ya uheani wa maĩ ya Muasco riu nĩ hutĩtie thibitarĩ ya Maragwa ĩrĩa riu ĩgũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa maĩ. Kwa ihinda rĩa thikũ 5 hetũku, arwaru arĩa makomete thibitarĩ-inĩ ũyũ na arĩa metereire kũheo ciana nĩo mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ na gĩkĩro kĩnene, kuona marathiĩ kũhoya maĩ kuma kũrĩ arĩa mariganĩtie nao nĩguo mone narĩ itata rĩa muoyo. Arwaru nĩ makinyĩte handũ mũndũ aoka thibitarĩ handũ agũre kĩraĩ aragũra kĩraĩ na ndoo kana na mũtũngi, tondũ menye gũkũ mũndũ ũrĩa woka gũkuona nĩgetha akoya mũtũngi ũcio agathie akahoya maĩ na kũu kwa neighbor, tondũ ti othe mekinyĩirie maĩ ma kũgũra. Nĩ njũkire gũkũ thibitarĩ na nĩ ngoretwo ngĩũka na ngakora gũkũ to mũthĩ gũtirĩ cioro ciũrĩte biũ, sewage ikaiyũra no gĩko gĩtheri kũu. Squatters na gũtirĩ na maĩ mararuta gũkũ kwa neighbor gwĩtagwo kwa mũgoro wa goco nĩkuo mararuta maĩ. Mwena-inĩ wake mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ George Kariuki augĩte nĩ mageretie kũnina thĩna ũyũ kũrĩa marenda gũthondeka werũ mũtambo wa kũhũra maĩ kuma gĩthima kĩrĩa kĩ hakuhĩ nĩguo mone maĩ ma kũhũthĩrwo. Surgical camp tũraharĩria wiki ĩrĩa ĩngĩ kuma mweri 17 nĩ tũrambĩrĩirie kwĩbanga ithuĩ ta thibitarĩ ya Maragwa tugathondeka itangi rĩrĩ haramũrwo na thutha wakwa nĩrambĩrĩirie gũthondekwo na koguo nĩ twarutĩte maĩ marĩa mangĩratuĩkĩte reserve ya gũtũnyitĩra kahinda kau tũrarĩ thikũ icio igĩrĩ irarĩ na thĩna wa maĩ. Amwe a aruti a wĩra arĩa matanetĩkĩra kwaria mbere ya kamera nĩ merire Kameme TV atĩ thĩna mũnene ũrĩ kũrĩa atumia maheagĩrwo ciana na cioro cia arigitani. Arwaru aya nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Murang'a na Muasco manine ndũgamano ĩno nĩguo ũheani wa maĩ ũcokererie thibitarĩ-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wangari wa Mwangi.